Thiko ya mwisho ya kuandikithia dokimumuta ikia kura nao nigo maundu mekuhanaga kundu gutiganite guku bururi-ini Akenya magitengerania na mahinda kunyita itemi wiandikithia-ini uyu. Kauntini ya Kiambu maabitha ya IEBC undumwe na aũheani wa ibandĩ mauma na mĩhang'o mĩingĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩthũngũri kũrĩa moire mweke wa kwandĩkithia aikia kura erũ gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Twĩta njamba njĩthĩ nĩ tũratigĩtwo thutha mũno na nĩ tũrĩkĩtie kuona atĩ kura itũ nĩyo ngo itũ thĩinĩ wa mwena wa Kiambu. Nĩguo tũrauga tũũkĩte tuoe kura nĩgetha mweri wa ĩnana tũkahota kĩndũ gĩa kũrũga. Rumeni Shito kauntĩ-inĩ ya Uasin Gishu ihotire gũtũcorera mbica ĩno Akenya magĩteng'era ndagĩka ya mũthia gũtigĩra matinatigwo na thutha wĩandĩkithia-inĩ ũyũ na nĩ mahota gũkanyita itemi hĩndĩ ya gĩthurano gĩũkĩte. Na weekday sijakuwa sikikuja sababu nilikuwa niko kwa shughuli ya kusoma. Mimi sasa nimewanafunzi huku Eldoret, sasa nimekuja kuchagua sasa kuchukua kura leo. Amwe arĩa twaranĩirie nao makiuga mararĩ na mĩhang'o mĩingĩ na nĩkĩo meyumĩririe ũmũthĩ. So ningeomba tuongezee wakati ili tusidi kukata kura. Tuongezewe muda ndio watu wengine wapate time ya kuja kata kura. Hata ongeza hata muda kwa wiki moja hivi. Tini ya Nyandarua kambĩ-inĩ hiyo nĩ yambĩkirwo ya gũkinyĩra arĩa mateandĩkithĩtie na mũno mbeũ njĩthĩ. Mũnyoteri wa gĩturwa kĩa ũmbunge gĩa gĩbĩbĩri Wanjiku wa Mũhia agĩtongoria mĩhang'o ĩno. Na no tũkire kwĩra andũ mathaa marĩa matigarĩte moe kura meyandĩkithia korwo wĩ haha na ndũrĩ na kura nĩgetha ũgathura mũtongoria mwega wa kĩbĩbĩri wa Nyandarua. Kamĩtĩ ya IEBC ndĩrĩ na mũbango wa kũhingũra mĩhang'o ĩno rĩngĩ na kũringana na ũrĩa Kenya makoretwo makĩyumĩria ndariri cionanĩtie mahota kwa gũkinyanĩria ithabu rĩa andũ mirioni 4.5 arĩa maratanyĩte kwandĩkithia ikereka-inĩ rĩrĩ rĩa kerĩ. Leo ni siku ya mwisho kuchukua kura. Tafadhali kama uko hapa na una kura, ukitoka hapa enda uchukue kura yako leo. Ithabu rĩa aikia kura hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2017 rĩarĩ andũ mirioni 19.6 na gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũyũ IEBC ĩratanyĩte kwambatĩria namba ĩno nginyagia mirioni 25.